Hindi ya kigomano kiria kirehete hamwe airitu kaunti-ini ya Migori ya thikũ inya kiratabanagio ni anyiti itemi matiganĩte matongoretio ni mutumia wa governor wa kaunti iyo Agnes Ochilo kioroteire gũkũmithia ũndũire mũhetũke ni mahinda wa kũruithia airitu. We believe they are going to stop. Who are practicing FGM was doing it as a form of business or a way of financial empowerment. Atongoria a matũra-inĩ arĩa manakorwo makinyitana na mĩhang'o ya kũruithia airitu maugĩte atĩ thirikari ĩngĩmanyita guoko na gwetha njĩra cia kũmatonya ikundi-inĩ cia gwĩkũria mũtugo ũyũ wa huka. Unaona hata wale wanakeketa, ukiwaambia wawache watakubali, lakini ni pile wana biashara. Ukweli kukeketa kuko na pesa. Msichana moja anakeketa na 2,000, 3,000. Kama pile wanakatazwa hivi, unakuta mtu anatoa hata 5,000. Kaunti ya Migori ni imwe ya kaunti 22 iria irathiĩ na mbere na kũrithia airitu, na mwaka mũhetũku makĩria ma airitu 40 ni maruithirio na airitu 600 ni mahotire kũũra. Nakuo kaunti-inĩ ya Kisii ndũmĩrĩri nota ĩno andũ ethĩ makĩheo motaro ma kũũrio matuĩke mabarothi a mbere harĩ kũhũrana na ciĩko ici matũra-inĩ. Ikundi citiganĩte cia gũtetera ihoto cia ciana na cia atumia cikoretwo ikihinyĩrĩria mũingĩ ũteanĩrie mũtugo wa kũruithia airitu. Gĩkundi kĩa Mangahat gĩtabanĩtie mathomo na motaro ma thikũ 3 gũthomithia mũingĩ mogwati marĩa maumanaga na ũndũire ũyũ mũhetũke nĩ mahinda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.